Thoko ya Kolongolo ikoragwo na andu aingi kuumana na biashara iria ikoragwo igitabanĩrio kuo na gwakwo gwa ceceni ya borithi thĩinĩ ya thoko ĩyo kwari gĩkeno kũrĩ aikari a mwena ũcio nĩ ũndũ wa ũrangĩri. No rĩu aikari a marenda ceceni ĩno ithamio kuona handũ ha kũmarangĩra iramaiga hatĩka-inĩ. Ufisadi uliokuwa ukiendelea katika kituo hiki cha Kolongolo Police Patrol Force. Ufisadi wa aina gani? Hongo, kangaroo court imekuwa imewekwa hapa. Mateta maya mokite kuumana na ngucanio gatagati ga borithi na aikari iria ciambĩrĩirie kiumia kimwe githiru riria aikari marurunganaga makiregana na uria borithi a ceceni ĩyo marahuthira hinya makinyita andu. Hindi ya mururugano ucio borithi ni marathukirie mĩcinga rĩera-inĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aikari atano gukua na angi kugurario. Aikari maugĩte marenda borithi aria moragire aikari acio moerwo makinya ma kĩwatho. Naomba kwamba kama hiyo ofisa akishikwa, tafadhali wasiri ashikwe mara moja ili tuongenge kama kesi inaendelea juu yake. Ombi letu tunataka kusema kwanza, wale maaskari walienda transfer na wameua watu, wanastahili kushikwa na kushtakiwa. Minista wa ũkũria wa thirikari cia matura Eugene Wamalwa ni aranyitanire na aikari a magitabania harambĩ ya gũcangira family cia aria makuire na rauga gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ wa watho na borithi acio makorwo na ihĩtia rĩa kũhũthĩra hinya wa gĩkĩro na kũhũthĩra mĩcinga yao ũru ni magũkinyũkirio makinya mahiũ ma kĩwatho. Wewe ukue mwananchi ama ukue afisa wa polisi ama hata ukue waziri ama mbunge, sisi wote tuko chini ya sheria. Na hawezi nyanyasa Mkenya mwingine ama umuumize ama uvunje sheria na ufikirie you can get away with it. Wamarwa arahire family ithano 50,000 o family na rera aikari acete rũhonge rwa IPOA ni rwambĩrĩirie ũthuthuria wa gichanjama kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.